na mnikuruhusu kwa ajili mvua inakuja, ni mualike Bwana Peter Kigia ili akuja aseme mawili. Yangu ni hayo tu, akija niseme asanteni kwa kutupatia nafasi. Naomba wanamuziki tuungane, tusipigane, tusiharibiane jina, tuwe kitu kimoja, tuheshimiwe, kwa maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mungu awabariki sana. Hello. Yeah. Asante sana sio. Habari zenu? Naendea na Bwana twireitwa ya goikara hakuhe na Mwathani, ona korwo ndire muhonoku, ngoro yakwa niendete Jesu. Njĩtagwo Peter Kigia wa Esther, na mbere ya njarie he kairitu nyendete muno getagwo Kehoga Ithaga Rĩene. Wĩkũ? Ũkogeithia andũ rea kairitu gaka nĩ ka family ĩmwe na my wife, ũguo nĩ gaitũ kana nĩ gakwa. Mwana ni washo mwega, njĩtagwo Nduta wa Kĩboi kana Lea wa Ithaga Rĩene, gavana Jomo, na thengiũ mũno nĩ gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Mama Esther ni cousin yakwa, so we have lost a very beautiful girl in the family. Thank you so much nĩ gũka. Ndugia kĩrũgamia Jomo wewe huko. Jomo geithĩkio harĩa arĩ. Wa mbere niĩ nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ ũrĩa mwĩrutĩire na mwakorwo mũrĩ so patient marĩa twambĩrĩirie igongona nginya hau tũkinyĩtie. Tũrorete kumagaria mũtigairĩ kairĩtu nyendete mũno Immaculate wa Ngui. Immaculate nĩ athiĩ mũnini mũno na tũtigũtetia Ngai. Niĩ ndĩ mũkũrũ, no korwo hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ kĩrokaga ingĩrakĩrire tigana na mwana wakwa akĩnjĩre basi we nĩwe tũgwĩkua, ingĩramerire aca hũthĩrai option ĩyo ya mbere, tondũ gũtirĩ mũndũ wendete kĩĩ. O mũndũ nĩ arĩ muoyo wake, twambe twĩtĩkĩre ũguo. Gũtirĩ mũndũ wendete gũkua. Niĩ ihoya rĩakwa no gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩwe waheire na nĩwe ũragĩrire, nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa Immaculate ndĩmũthike handũ hagathika. So ndirĩ mbita ona hanini, ndirĩ na bitterness he Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte. No kuoya moko na igũrũ ndĩmwĩre thengiũ na rathime mwana wakwa o kũrĩa egũthiĩ. Ndikĩriganĩrwo gũcokeria ngatho ngurubu ĩrĩa tũrakoragwo nayo nĩ ũndũ wa ũguo mũnyitĩrĩire. Maũndũ maya mothe mũrona nĩ wanyu. Mũndũ wothe ũraheire mũcumarĩ wake nĩ ũndũ wa logistics, ndamũcokeria ngatho mũno makĩria. Mũcina wa Kiumi, Kuiva, inyuothe tondũ ndihota kũmũgweta na marĩtwa, nĩ mũnyitĩrĩire na njĩra njega, na no njugire Ngai witũ aromũrathima na ongerere hau iroimaga cihũrĩre ona citĩkĩrĩre, nĩgetha ũngĩrĩrĩa arĩgĩa na bata mũtikanaremwo nĩ kũmũteithia. Gavana Kamau, thengiũ mũno kũrũgama na niĩ, ona radio yanyu Inooro nĩ ĩtangathĩte ũhoro ũyũ wa my daughter mũno, na Kameme, akorwo andũ a Kameme meho onao nĩ maratũteithĩrĩirie mũno ũhoro wa Immaculate. Koguo ndirĩ na maingĩ guhota kwaria, no ndĩmwĩrire thengiũ na mwĩkaribu
na obeje ici cianyu ni irugite irio koguo mutigacitige make sure mundu ni aria na aria biu kuringana na uria ararutite koguo ngatho ringi na Ngai witũ amũrathime. MC thank you mundu witwo Ithe wa Esther ni tondu kana wa gucokia ngatho riu mundu gucokagia ngatho riu ndioi gugicokia oige atia riu Ithe wa Githuki no cimatana gicokerio ngatho na njira ngui please andu kae kwaria saya wenyewe kindly be brief tondu Ithe wa Esther ni acokia ngatho. Thank you mutungatiri na no hinya ri hinya to ni ndire mutati ndire muini ndi muthuri wa nyumba. Ngai ni mwega na hindi ciothe mwathani agocwo wa pendwa mati mahinda makeha tondu Ngai ekite uria endete. Nie ndetwo Stanley Githuki ndi muthuri wa nyumba ino wa Esther ni muru wa baba na ni nyuma njokie ngatho no tondu ni athiatagitie neka wega tondu ona acoketie ngatho handu-inĩ yakwa no ndemere itemi guku nikuo gwitu kigio na nikuo tuciarĩirwo tugakererwo guku na twendagwo na Ngai. Riu nie ndetwo mucokia wa ngatho na mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gutuherera riega guku ni tukoretwo twina mbura nene muno ona mahinda maria turakoragwo na micemanio guku gwitu mucii ni ndirerete mutungari wa kanitha wa Anglican etane na iguru tukarũgamĩrĩtwo umuthi na ngwĩciria mahoya make Ngai nĩ aramaiguire tondu Ngai nĩ atũherera rĩega twahota gũthiĩ na mbere na igongona ritũ. Koguo ngatho nĩ kũrĩ Jehova. Ngatho cia kerĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mwana ũyũ witũ Immaculate Wangui mĩaka ĩyo 37 mĩaka ĩyo ti mĩnini gĩtũmi nĩ kũrĩ ciana maciaranirwo nacio amwe magĩthiĩ mena mwaka mĩaka ĩrĩ o ũguo no mathiĩte mathiĩte na rĩu tondũ nĩ ihinda rĩake rĩrakinyire tũgũkiuga Ngai no mwega no ningĩ tũtingĩgĩa nĩ gũcokia ngatho tũtingĩheana andũ arĩa 10 mahonirio nĩ Jesũ na no ũmwe tu wacokire na tũgũcokia ngatho. Ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa matukũ mau aratũhete mwana ũyũ. Nĩ tũrĩ na ngatho cia mwanya ta family nĩ ũndũ wa kamĩtĩ nĩ ũndũ wa kanitha ya Anglican matongoretio nĩ Mr. Reverend Karanja nĩ matũnyitĩrĩire mũno tondu nĩ maratũrehagĩra mahoya gũkũ o mũthenya. Koguo kanitha wa Memorial Thika mwamũkĩre ngatho cia family tondu nĩ mũranyitĩrĩire mũciĩ na njĩra nene mũno. Endrũ na group yaku inyuĩ mũrenda magegania. Nĩ tũrĩ na kanitha wa Anglican wa Mũnunga ũtongoragio nĩ Reverend Jane na ona guo nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno na njĩra nene na timu yake tondu marokaga tũkanyitanĩra hwaĩ-inĩ na njĩra ya mahoya. Koguo Jane Thuku wamũkĩre ngatho icio nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũguo mũratũnyitagĩrĩra. No tũgũcokeria ngatho kamĩtĩ ya Thika tondu ona nĩ ratũmire igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũheria na ndiũĩ kana gũkũ chairman Mũheria wĩkuo okorwo ndarĩ kuo akinyĩrio ngatho citũ mena kina Alex Ithagu. Andũ acio a Thika nĩ maratũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno nĩguo igongona rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra. Koguo Ngai ameke wega. No tũgũcokeria ngatho kamĩtĩ ya gũkũ mũciĩ. Niĩ nĩ ndĩrarĩ chairman wa kamĩtĩ ya gũkũ na timu yakwa na nĩ tũrarutaga wĩra o ũndũ ũmwe na no tũgũkĩruta nginya harĩa mũthia wa irima-inĩ tũrĩ o hamwe na makĩamũkĩre ngatho. Ona niĩ no ndecokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega tũrahotithio nĩ Ngai kũruta. Nĩ kũrĩ ngatho he mũthuri tũgũcokeria ngatho cia mwanya na nĩ arũgama haha nĩwe CEO wa Music Copyright Bwana Ezekiel Mutua. Wewe mũthuri wa magari na timu yaku